Asante sana. Mabenge Mwangi, Security Department. Asante sana. Na kwa hivyo tunakaaga na huyu hapa mama yetu wa miaka mingi sana. Tunasemaga ni wetu hata kama ni kama hatuko na yeye kwa sasa. Tuko na nyinyi. Ndikoragwo nao. Na nĩ othikagĩrĩria tondũ ũramaigua. Niĩ njĩtagwo Penina Mũthoni wa Mbũgua. Wakuhĩ nĩ PM Wapete Mama. Na nditigaga kuga he andũ angĩ ndĩraigĩte oro ũguo twĩna mũturi. Inoro ĩkoragwo ngoro-inĩ yakwa. Na wega ũrĩa wothe kuga rĩngĩ wega ũrĩa wothe ũnyimaga thutha niĩ Mũthoni wa Mbũgua ndaũrutire kũ? Inoro mũkoragwo mwĩ ngoro-inĩ yakwa mũno mũno mũno. Na by the way ndĩrenda gũcoka Thank you so much. Haya. Unaitwa nani? Shogun. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Joy wa Macharia. Ndĩtagĩra mĩtambo-inĩ Inoro FM thĩinĩ wa tabarĩra ya kũihũria. Nĩ mũthikagĩria mũgithi? Aya mũrathime mũturi nĩ mendako. Rĩngĩ ndamũgeithia mũrĩega. Tumukumie Yesu Kristo. Unene wa Yesu uroka. Praise God. Nisalimie biko munaniona gani shimuriganetie nake muri aki high five nyita guoko gwake murore maitho-ini mwegeke riu tuko tuliane marana kakanitha hamwe twajitagwo Mwanya Thira ro muthenya kuma thaa 8 nginya thaa 10 gakurehera tabarĩra ya kuihuria twina Joy wa Macharia nie ndigagirira ati muturi ndanahagurwo ni Joy. Mwathani agocwo kanitha, Mwathani agocwo, tugeithanie ngeithi cia rĩera-inĩ. Njĩtagwo Wakarĩndĩ nĩ wa Ndeithi nĩ baba. Monday nginya Friday kuma thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 7 cia mĩaraho tũgathĩrĩrĩka. Narĩo mũthenya wa Jumataira tũkahutia mũndũ twĩna Mankush. Ndungata Ngai mũturi wa Mũirũ, God bless you and congratulations to you. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo rĩngĩ. Niĩ na niĩ njĩtagwo Kamonde nĩ wa Mbũgua. Mbũgua nĩ baba, ithuĩ tũrutaga wĩra gũkũ kwa Inoro Monday nginya Friday kuma thaa 4 nginya thaa 7 tabarĩra ya thĩrĩrĩka. Mwathani amũrathime. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Niĩ na niĩ kũrĩa ngoragwo na ngobia 3. Ngobia ya mbere ndĩmũrehagĩra gĩbindi gĩtagwo Mwĩgangaro kuma Monday to Friday tuna DJ Smiles Masses. Ngobia ya kerĩ ngoragwo thĩrĩrĩka ndĩ mũrĩu mũno gĩtagwo Gĩkonyore. Na ngobia ya gatatũ nĩ ngoragwo ndĩ mũnini wa producer wa kũrĩa show ya mũgithi wa Joy wa Macharia nĩ ngana. Mũturi wa Mũirũ, congratulations sir. Thank you. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ng'ombe mwamũkĩre ngeithi ndatumwo nĩ Ng'ang'a wa Njoroge. Mwacamũkĩra Ng'ang'a wa Njoroge no ũrathogathaga mũhoro kũrĩa kwa Inoro FM na nĩanjire ndoka ndĩmũgeithie. Na mũndũ iharo-inĩ nĩ bamba moto sana. Njĩtagwo referee mwenyewe Jerema Kimani. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kũrĩo ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 34 kũringana na percent due article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Kajiado. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Karen njĩta mũrĩmi namba 1 Mwarimũ Mũcwe. Rĩu ndakinya harĩa anene akwa na no nginyagia thiĩ kahora na Mwathani andeithie na mwendani ta ũhoere nĩgetha ndoima haha nyongererwo kanyamũ. Ũyũ nĩ mũnene wakwa, mũnene wa transport kũrĩa kwa Royal Media. Geithania. Mwathani agocwo. Jesũ anerehe. Gĩtagwo Peter Mbũrũ. Ugo injini rugamire transport katigĩrĩra matangatho mothe Kenya yothe nĩ mamũkinyĩra Royal Media yothe ibindi ciothe nĩ ciamũkinyĩra mũkwenda. Ngai wa mũhamũrathi. Nĩ mũthenya mũnene kũrĩa mũturi atungataga niĩ ndĩ o ndungata nini kũu he mũndũ njĩtaga mũnene akanjĩra nĩ team leader na no gwĩtĩkĩra ĩndĩ maũndũ maitũ nginya gũka gũkũ
ona tũngĩaga kũrĩa mũndũ ũyũ nĩ ũroraga maũndũ maitũ ũyũ rĩu geithania. Praise God. Kwa majina ni Owenga Philip na I think niko hapa tukisema Muturi, congratulations, and we are happy to have a pastor among us. Reverend among us. Rĩu nĩ mũtungatĩri, rĩu nĩ ũrĩhoyagĩrwo. Thengiũ mũno. Ũyũ nĩwe njĩtaga mũnene wakwa na no ũkũigua nĩ ekũgarũra. Rĩu ndĩ rungu rwa anene akwa aya ndĩ mwathĩki, amu mũndũ gwathĩka nĩ kĩ? Thengiũ Ngai. Praise God. Team leader. Mwega inyuothe. Ndona moderator, Right Reverend Thego, na moderator wa parish. Muturi wa Muiro, congratulations. Na shirika leo the huko, tumsifu Yesu Kristo. Kore witu wose na dide tuwaga Maranatha na nyumu kauga Yesu iwaja. Dauga Maranatha mukauga? Maranatha? Very good. Jitawa Jeff Kuria, memerekagia kwa Inoro rushine tene, ni ndimurehagira ateti magoka makamwira ndetoithia murenda kuigua na ile mutarenda kuigua. Oguo tumana nyoks ndiamenya haria baguthie no nituoka ni tondu wa ndungata ya Ngai Muturi wa Muiro ndira munene waku hakuhi no ngoikorwo na maundu maingi ma kwaria. Oguo ngũkũoya kanya gaka ngaribithie Fred Afune niwe munene witu ithuothe na ndaiguaga Gĩkũyũ no nĩiguaga Gĩkũyũ no ndangĩhota kwaria. Oguo mugituhoere twakiuma haha tuongerekanya mugithi mutuongera turi andu ahinyĩrĩrĩku kidogo. Karibu sana Fred. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Fred Afune. These are my kids. This one, since we have, Inoro is 21 years, 22 years old. Tulianza nao, huyu alikataa kununua kichana. Na huyu sasa amekataa kununua hii kitu ya kunyoa ndevu. Na ni vijana wangu wote. Na huyu mtungati. Oka. Huyu mtungati every time nakutana naye kodi nauliza, are the sheep okay? Anasema kondoo ziko sawa. I am very proud of him. I congratulate him. There was no way I was going to miss this. This is mercy for Rural Media Services, and I would like the church, on behalf of the chairman, Dr. S.K. Mashario, Mrs. Mashario is out of the country. They would have loved to be here today, and Washira Wawili. Niwaambie asanteni sana kutupatia huyu mchungaji. Sasa tutakuwa tuna church yetu hapo kwa ofisi, lakini naona ile language mnaongea hapa tutajaribu. Juu tuko na station mingi na zinaongea lugha tofauti, but I'm really happy to be here, and congratulations boss. Asanteni sana kanisa. Hapa si mambo, sitasema mambo mingi. Sitasema acha. Okay. Sawa. Asanteni sana. Thank you. Kama mnasimama tu hapo, mchungaji niruhusu chairman wa hapa akuje. Sijui ni mawe 3 tunanunua hapa kwa sababu tunaona ndio mnajenga. Kwa hivyo tunasema Mungu abariki kazi. Asante sana. Thank you so much and God bless you. Thank you very much. Let's appreciate them all. Yes. Hao lazima tuziwapatia nafasi. Nyama, wewe wega yule ninagera dongara.
Thank you.